ni ceceni ya Inoro TV. Cokeria gatho ni kunyitana ithuĩ ota mutugo muthenya wa gatatu tukoragwo na mugeni guku studio tukiarĩrĩria mamwe ma moritũ na to nginya makorwo marĩ moritũ ni maũndũ marĩa tũrahetũkĩra tũrĩ ta mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Harĩ riboti irarekereirio ĩgiĩ gĩthomo na makĩria ma arutwo 500,000 matineyandĩkithia na rũrenda rwa KUPS nĩgetha makorwo na mweke wa kũingĩra university kana college merekeire kũ marorete na kũ twerekeire hatũrĩta bũrũri angĩkorwo kũrĩ na arutwo makĩria ya nuthu milioni mataramenyeka kũrĩa megũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao kĩa igũrũ. Thĩinĩ wa ndurumeni mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ gĩthomo anakorwo arĩ CC wa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi etagwo Janet Muthoni Ouko nĩ tũgũkorwo nake na no twarĩrie kũhetũkĩra njĩra iria tũgũtarĩrio nĩ Gathoni kahinda gatarĩ haraya. Na njĩra icio nĩ kũgerera Facebook ya Inoro TV, Facebook ya Gathoni wa Njihia ũndũ ũmwe na ya Mũriũki wa Mũchoki. Ũtũtũmĩre mawoni maku megiĩ riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria o ũndũ ũmwe na ndereti iria Mũchoki egũkorwo nayo ĩgiĩ gĩthomo. Na mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. No mbere ya mothe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Arĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa ndurumeni. We will sort out matters around the sale of coffee. Farmers are getting a raw deal in the whole of that exercise. Arĩmi a kahũa maya kuona hathara thirikari agakweruhia marũa ma thĩ na endia kahũa. Maratengerera cia bure iria citarĩ na umithio makĩroragwo maitho toko maratwaragwo kwa ngoma na matiũĩ. Thaa ici hatirĩ ũndũ tũregete. Thaa ici kĩndũ kĩũru thaa ici no kũragwo. Thirikari kũrũgamia mĩhang'o ya Worldcoin ya ũngania wa mbica cia maitho ma mũingĩ bũrũri-inĩ. We shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. Thogora wa fertilizer ya raithi kũgwa na ciringi 1,000 harĩ mũhuko wa kilo 50. Cioro nĩ theru na nĩ kwega gũkũ na nĩ tũgũrĩirwo mũno cabaci ngũrugĩte kĩndũ mĩtu ĩnana ũguo na ndĩrona ndigĩtie mĩtu tena. Onjoria akamũkũnji Nyĩrĩ ũthamirio thoko-inĩ ya Asian Quarters mũtaratara-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano. Niĩ kwa mukira mitambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Rita rĩa mbere harĩ ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ arĩmi maihũrĩtie thito na magetha ma kahũa gatarĩ gathĩe na marorete kwandĩkithia hathara ya mamirioni ma mbeca wona thirikari ĩgucia mũtaratara-inĩ wa kwerũhia license ya athĩi na endia kahũa. Kuma tarĩki 6 mweri mũhetũku arĩmi matikoretwo makĩendia magetha mao kũrũmĩrĩra matua ma kĩgomano gĩa kahũa kĩrĩa gĩatabanĩirio mwena wa Meru tondũ arĩa magathĩaga na gũkendia nĩ mehereirio marũa mao makĩrwo nĩo makoretwo makĩagagia mũrĩmi. Rwa Nyambura no tũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mũcemanio wa kwarĩra mĩtaratara ya gũcokia riri wa kahũa mwena wa Meru mweri-inĩ wa gatandatũ ũrĩa warĩ ũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ wahĩtũkirie matua marĩa kwĩgucia kwa mũbango wa kũmakinyanĩria gũcũngĩrĩirie mũtuthũko wa thĩna mũnenanene ona gũkĩra ũrĩa warĩ ho na hau kabere. Gatagatĩ-inĩ ka matua marĩa mahĩtũkirio nĩ gũteanĩria license ciothe cia thũgũrĩ ya kahũa itemi-inĩ rĩa kweheria broker iria citũire cihinyĩrĩirie mũrĩmi ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie thoko na njĩra nene.
Macũngĩrĩro arĩmi matigĩtwo na kahũa kaingĩ karĩa magethete ĩndĩ gatingĩthĩo tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna license cia gũthĩa na gatingĩendio makĩria nja ya bũrũri. Ona tũngĩhingũra auction ũmũthĩ mũrĩmi atware kahũa gake mirũ kamirwo gacoke gatwarwo auction nĩ mĩeri 4. Ũguo nĩ kuonania kahinda karĩa mũrĩmi angĩeterera mbeca ciake karĩhwo nĩ Januari. Guo ni strategy yemploagwo ni cartels makenda niketha monanie thirikari itebota kuruta wira ite no boti no njuge ondu wa mbere ngenda kutheria wa mbere less than one week ago kuna gazette notice ya minister kuma agriculture Mithikari Nturi ya ku extend license ya brokerage koguo meterere there's something which is ongoing ni megukorwo makirini we license yao ni ondu wa futekia kabwa tutere ndona kabwa gikare ku gukinyeria riu arimi marikitie kugetha makiria ma kilo milioni 15 cia kahua no gakomete thito tondu gukoretwo na heho nyingi arimi ona matihotete kumithia kahua wega noguo karaigwo thito kari kaigu undu uria uraiga gicunje kinene kia magetha maya ugwati-ini wa guthuka. Ni twambe tuoe kahua karia gothe ge thito karia gothe kena thothaite na factories ka parchment gatari gathie gatatwaritwo milling tondu millers matire na licenses. Kahua kau kagurwo ni thirikari na ihenya na thirikari ndekegwatie tondu mena mbeca cia arimi cietagwo coffee advance cherry advance fund tumitaga cherry fund na mbeca icio citigarite 2.5 billion na cia akaunti-ini ya new KPCU na mbeca icio ni cia arimi. Ruhonge rwa kuramata urimi bururi-ini rwa AFA ni rwarutite mukana wa guthingitha gwa thoko ya kahua matua ma miru makinyanirio kiundutho indi thirikari igiteaniria utarani uyu. Kenya irari na mwihoko wa kwendia makiria ma kilo milioni 75 cia kahua mwaka uyu wa kigina undu uria uhana ta gukinyanira ugukorwo ri kiroto. Riri mbura ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kura kahua kerĩgĩrĩirwo gũkorwo karĩ kaingĩ ona makĩria na gathiĩ na mbere na kũigwo thito-inĩ cia ithĩi no rĩo karagucĩrĩria aici. Itua rĩu rĩa kureta borithi kĩũmbe cia kũgitĩra kabua na ku make sure ithĩi cia kabua kũrĩa kabua kĩigĩtwo kuna security ndio iyũkĩtie na njĩra nene muno na ngakena muno ni undu ucio tondu ungikora kabua niko kindu kiria giturindaga muno thutha wa maguta thiini wa thi na koguo ri ni tugitagira indu imwe tariu tuna borithi cia kurinda mai cia gukorwo ikimenyerera mai matigakorwo kuna irigo connection na whatever na vandalization no ongerera kindu kiria gituretagera mbia nyingi muno guku ni kindu gigwitwo kabua na macani. Thirikari ni irikitie kuongerera license ya ithĩi na endia atene na ihinda rĩa thikũ 90 no ataramu a thũgũrĩ ya kahua maroiga ati uyu ti undu kuguna murimi na njira nene tondu kahua karia gothe ge thito gekurekererio thoko-ini ihinda-ini rimwe noguo kaingĩha gekũgũrwo na thogora ũrĩ thĩ. Igũrũ rĩa ũguo kahua ga Kenya nĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ na gatũire kagucĩrĩirie thoko cia Belgium, America, Germany na Korea ya mũhuro na agũri a kahua nĩ matigithĩtie thũgũrĩ nene ya kahua gaka thutha wa gũthundũra ũtaramu wa kuongerera mũcamo makĩhũthĩra kahua ka ikĩro cia thĩ. We have agreed tentatively that there will be an auction next week to make sure that the whole process does not stall. But finally, we will sort out matters around the sale of coffee. Farmers are getting a raw deal. Gatagati ka githagathago giki giothe arimi a kahua marehoka ati kihonia kiria muthia-ini gikumaguna nikio gikonekana. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thutha wa thirikari kurugamia mihango iria ikoretwo igithie na mbere ya kuingiria muingi mutaratara-ini wa kuheo mbeca kuhitukira rurenda rwa Worldcoin, ciuria cia kuria mbica cia maitho ma andu 350 irathie na ugitiri wa riboti ciao thutha wa kuingirio mutaratara-ini ucio ni mamwe ma maria thirikari yugite macungiriirie yambike itua riu. Ni undu utumurite moni ngurani gatagati ka muingi aria mararikitie kwamukira mbeca icio makiuria thirikari ndikarugamie mutaratara ucio na aria angi ningi makigathiriria ikinya ria thirikari ria kurugamia uhoro ucio nginya riria uthuthuria ukarika. Njenga wa Wambui no haririe riboti ino.
thutha wa ciũria kwĩyumĩria ciĩgiĩ ũrĩa mĩhang'o ya kũingĩria andũ mũtaratara-inĩ wa Worldcoin ũratabanio, kũrĩa makĩria ma andũ 350,000 marĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũrũgamĩtie mĩhang'o ĩyo kũhotithia ũthuthuria gũtabanio, makĩria gĩtũmi kĩa marongorerie kuoya mbica cia maitho rĩrĩa marandĩkithia andũ. Nĩ twĩna andũ meĩtaga intelligent matwĩtarĩria atĩrĩrĩ, mũndũ ũraheana mbeca ici thuru kũmũrĩkwo ritho rĩ, mbeca nĩ njega na itwendete mbeca, no kĩũria nĩ gĩkĩ, mamũrĩkĩte ritho atĩa, mũndũ 7,000 na ndũracokia rĩ, arutĩte kũ na heirwo license atĩa Kenya? Honorable Speaker, has the government established the ultimate objective of this exercise? For what purpose will the data collected be used? Honorable Speaker, were there prior public participation to inform the public of the risk involved in the exercise? Rũhonge rũkinyanĩria na rwa kũramata thũgũrĩ bũrũri-inĩ rũrĩtie mũingĩ wĩmenyerere rĩrĩa maraheana riboti imegiĩ kũrĩ andũ matoĩ, makĩongerera atĩ onao matirĩ marataũkĩrwo wega kũrĩa mbica cia maitho ma andũ iratũmwo kana kũigwo marĩkia kũhũrwo mbica, na nĩkĩo thuthuria wa kwenjera ndeto ĩno wambĩkĩtwo. Ginya baba munjiari kana mami uria unjiarite na nowe oĩ maitho makwa maumire ku, matiri mahe 7,000 kiuma kia ritho peke yake monekera 7,000 ciauma ku na tibia ngacokia. Andũ nĩ marenda ũndũ wothe mangĩona gĩa kũrĩa, andũ nĩ ahũtu. Ũndũ wa kerĩ, andũ matirĩ na gũthina ĩra mararuta. Tarũkĩra gũgĩthura yũku ka thaa ici, no nyende mũthenya ũmwe ũrĩ ũka gũkinya thaa 10 ũkĩrorera roundabout-inĩ ĩno, andũ makoma makomete hau na mũndũ akomete atĩ nĩ ahũnire. Ona gũtuĩka kũrerĩkana makiri ma a Kenya arĩa mararokete nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC kĩrarĩ kĩonereria kĩa wagi wa mawĩra na kũhinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, kũrĩ mareganĩte na ũhoro ũcio. Ningĩ mera marute wĩra manoge, tũkua mĩrigo mĩritũ mũno tũgoka gũkũ. Onokorwo nĩ tũgiagwo nĩ kanjũ no twendagia kĩrĩa mũndũ endagia na kainũka nakĩo agathiĩ akahe ciana. Kuona gũtirĩ kũragia no taũku wa kĩhumo kĩa mbeca iria iraheanwo rungu rwa mũtaratara ũcio na gĩtũmi kĩa andũ moyo mbica cia maitho, mũingĩ ũhanĩte o taya atukanĩre, o mũndũ akĩheana mawoni make makĩrĩa kĩaya gũkorwo kĩrathiĩ na mbere. Mbica ĩno arahũra mũndũ ritho rĩ, ndũramenya mbica ĩno ĩrathiĩ ĩgatũrĩkania ritho, rĩngĩ ĩgathiĩ gũthoma hakiri kana mũtwe kũu thĩinĩ wothe, koguo mũndũ ũcio no akũhenie nĩ kĩoma kĩa ritho arakuoya, no agũkua hakiri ciaku ciothe. Ndagĩtarĩ mũno ũyũ ũngĩnjuga atĩ ndirona ũndũ wĩna health implication o yothe mũndũ gũthiĩ kuoya biodata magerete maitho-inĩ maku, tondũ kaingĩ ũrĩa tũĩ tuonaga aikorwo hena ũndũ ũngĩku affect wa afya-inĩ yaku, no anga kĩndũ mũndũ angĩkũhe ũkĩrĩa na kanua yaku kana kaũndũ atũmĩra radiology affect cells cia mwĩrĩ waku ũrĩa cirutaga wĩra. Makĩroragwo maitho toko maratwaragwo kwa ngoma na matiũĩ. Ũhoro ũyũ wĩ mabũrũri 36, mabũrũri 36 tũkũingĩra tũrĩngĩ nĩ tũrĩũmanagĩrĩria kũu. Ĩni niĩ ndiramakio nĩ ũhoro ũcio, mbeca na thaa ici indo citiragũrĩka, indo ciĩna goro. Ai no na thengia wa maya mothe gatagatĩ ka andũ arĩa marĩkĩtie kũingĩrio Worldcoin nĩ Joseph Ng'ang'a kuma Gĩthũrai na amũkĩrire ciringi 7,000 thikũ 3 hĩtũku, akĩũria andũ matige guoya ona maitho mao moyo mbica amutake rĩu nĩongereire stoko ya indo iria endagia. Ai ni ndirenda kũmenya tondũ irore iria ndanoyo nĩ nyingĩ ona nditeithĩkaga rĩ, ona hau ndiĩkaga nĩ ngũteithĩka rĩ, na tondũ icio nĩ cironekie rĩ, icio nĩ cirangenirie. Mararĩ raini-inĩ niĩ no ndĩmere nĩ wega tondũ andũ airũ na mũno Kenyans ona tũngĩrũha na handũ harakuo no hena mbia kaba ũkue ũgĩteng'erania na mbeca, rĩu rĩ manjie kũhera mehia mao tondũ niĩ ndirona magĩthiĩ mũno. Ciũria na nganja iria ciĩyumĩrĩtie cia Worldcoin to bũrũri-inĩ tu ironekana, amu maũndũ o ta maya mamĩgiĩ no mo me bũrũri-inĩ wa Germany, France, Ngeretha na India. Nĩ mbeca itumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ ka a Kenya arĩa kwa ihinda rĩrĩ maroretie maitho ũthuthuria-inĩ wa thirikari makĩyũria hihi warĩkia rĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũcokereria bũrũri-inĩ. Ngeribotera Inoro TV kuma Gĩthũrai gĩa 45 kaunti ya Kiambu, zitagwo Jenga Wabui. Mũno Jenga na riboti ĩyo gathoni Worldcoin ya kinya mũthia gũkũ bũrũri-inĩ no nĩ ũthuthuria ũragĩtabanio
tukumenya thuthuria warika guguthiate tugutwara kaunti-ini ya Kiambu kuria kamiti ya bunge igi utongoria mwega nayo yathite bodi ya uramati wa mugunda wa thukuru wa Kiambu Institute of Science and Technology KIST yehere hari uramati wa utonga no rugamiriri wa thukuru uyu. Kamiti ino yuboretie ati bodi ino ikoretwo ikihuthira indo cia KIST gwitongia na kuoya mathire na ikahuthira gicunje kia mugunda uyu kuhanda kahua karia kamigunaga handu ha kuguna cukuru. Thutha wa ramati aika makiria magana meri cia mugunda wa thukuru wa Kiambu Institute of Science and Technology gwithema thamaji cia kamiti ya utongoria mwega kwa ihinda iraya muthiaine mekinyitie na mathitwo marute wira wao na njira ya kunywa muma. The land belongs to the Kiambu Institute, and I think if we want to put the university or whatever institution we want to add there, it should be under the Kiambu Institute, not under the trustee. Yes, because BOT was running the entire institution, which is illegal. It was illegal at that time. It was illegal because there was an act. 2013. But an act did not repeal the other act. Do you understand law? Giikaro-ini giku ihuirwo ni urugari bodi ino yugite ikoragwo akiramata mugunda wa KIST handu-ini ha aikari a Kiambu aria mahothire utonga wao niguo thukuru uyu wakwo mwaka-ini wa 1973. Kamiti ino yugite ati wira wa bodi ino ona kuhana oro uguo wari uthire mwaka-ini wa 2013 riria watho wa thukuru cia kothi cia moko wathundurirwo no KIST yacerehurirwo eka 70 icio ingi ikioyo ni amemba aria makoragwo mahandite kahua mugunda-ini uyu. Kamiti ino no yuburetie ati amemba bodi ino makoretwo makihuthira KIST kuoya ngombo cia gukinyaneria tafarira cia ukiumbe iria itacokaga kuguna thukuru uyu. Gukinya riu moete ngombo cia makiria ma ciringi milioni 150 kuringana na watho wa kuhuthira kindu kia muingi gwitongia na njira teno ni mugaru na watho. When an institution gets a loan like this one and you go ahead where you are entrusted to be acting on behalf of the public as a trustee to acquire that loan on your own now, when the loan comes and it is distributed among yourselves, isn't that fraud? And you're supposed to be charged in court. In my recollection, it was borrowed on behalf, because the collateral that was used belonged to the trustees. What was the collateral? The properties that belonged to KIST Board of Trustees. Chairman, what was the collateral? Collateral was the land asset owned by the Board of Trustees. But you just told us now that the land was not used. It was a debenture. That's what you told us. That is correct. I beg your pardon. That is correct. Because we still have. So, Chairman, what was the collateral? Collateral was a debenture. In other words, they placed. We understand. Yes. All these gentlemen have gone to school. Correct. What was the collateral? Collateral was that debenture because it was not the land. What was the collateral? It was the property of the trustees. So who's saying the truth? Riri tirita ria mbere uthuthuria wa thukuru uyu na bodi ino uratuthora urugari bunge-ini hituku. Professor Sam Ongeri ni atongoririe kamiti ya kigina bunge-ini ya Senate guthie nginya KIST gutafanio uthuthuria uyu. President Uhuru Kenyatta ni athukirie thukuru ciringi bilioni 3 cia gwakira arutwo gwa gukoma na kwambatiria ikiro cia kundu gwa guthomera indi maundu makiharagana ni ndugamano ici. Upon review of all this, the committee has declared an inquiry into the issue, and now we're going to go full blast to ensure that the people of Kiambu get back their institute. It goes back to them. Bodi ino irete kamiti ino ati iregete kuhe KIST mugunda uri otigarite ati tondu irenda gwaka university. Woni wa kamiti ino ni ati kwambatiria ngathi ya KIST niguo tuike university ni undu ungikinyanira na ihenya angikorwo gutiri na maundu mahithanie. Riu uthuthuria ni uibaibitio na gwakuruhanio ofisi ya munene wa watho DCI, EACC na aikari a Kiambu. Mbere ya bodi yathitwo yeherere uramati na urugamiriri wa mugunda uyu wothe orio.
Tugithie na mbere President William Ruto ni anirire mathogora meru ma fataraitha ya thogora wa thi guothe bururi-ini kwambiriria mweri uyu. Thogora wa fataraitha uikurukitio na shilingi 1,000 hari o muhuko wa kilo 50 na riu iriendagio shilingi 2,500. Na ta uria Mwangi wa Maina aratariria oho President anirire bururi ni weregereire kuibaibia magetha ma mbembe kimera giki na mihuko milioni 12 kumana na futhi uria uri migunda-ini. Arimi guothe bururi-ini aria President William Ruto atogiritie tayari bururi na gikiro kinene meguthie na mbere na gukunguia thutha wa thirikari kwanera kugoithia thogora wa bataraitha ya raithi ona makiria. Asante sana. Akiaria na andiki a mohoro thingira-ini wa Iregi, President anireire riu muhuko wa kilo 50 cia bataraitha ya thogora wa thi uria ndagio shilingi 2,500 niwe gukinya futhi wa irio bururi-ini gacumbiri-ini. For the coming short rains, the government has embarked on the distribution of fertilizer to farmers throughout the country with a view to ultimately delivering 100,000 metric tons or at least 2 million bags of 50 kilogram bags at the subsidized price of 2,500. Na riri kimera kia mbura nini gicuniirie, President oritie arimi kurima na bataraitha maita meri iria mahuthirite kimera-ini githiru niguo migunda yao irure makiria na kumahe magetha kwa uingi. I am asking our farmers, now that we have reduced the cost of fertilizer from 7,000 now to 2,500, they have absolutely no reason why they should not double the fertilizer they are using from 1 bag to 2 bags, and we can immediately double our production. Imera igire iria ihitukite mwaka-ini ona mwaka muthiru, President anirire thirikari ya nyagiria makiria ya mihuko milioni 5 cia bataraitha kaunti-ini 41 na arimi makiria ya milioni 5 makiandikithio. President agathiririe mubango uyu akiuga ni rita ria mbere arimi maramukirire bataraitha ihinda-ini riria riagiriire thiini wa miaka 10 mihituku. The total amount spent so far on the fertilizer subsidy program is a small fraction of the annual cost of consumption subsidies, and yet its impact is nothing short of tremendous. Kimera-ini giki kiria kiena futhi munene wa irio, bururi weregereirwo kwamukira makunia milioni 44 ma mbembe. President akiuga itanya ne gutigirira o mwaka ne kwagethwo makunia milioni 61 kwetukira uheani wa bataraitha ya raithi na guikurukia thogora wa urimi. Our target this year and annually going forward is to produce 61 million bags annually between this year all the way to 2027. President akidirite mubango wake wa gwaka nyumba cia raithi ni guteithiriria na gikiro kinene kubashira migunda minoru ya kurima iria riu itharikirwo na miena yothe na yaya guthingithia futhi wa irio matuko-ini meguka. We want to reverse the land fragmentation for settlement that is going on in Kenya, denying us the opportunity to use that land for agricultural and food production. Instead, it is being subdivided for settlement. Na niguo kurigiriria uitagi na mbembe kubuthira mathito-ini, President oigite thirikari ni iragura mashini igana rimwe cia kumithia iria igutwarwo thevo-ini itiganite cia NCPB na thirikari ikurugamirira nuthu ya marihi maria arimi marihagio kumithia. Niguo kung'ethanira na thogora wa iguru wa muturire uria uhinyiririe mamilioni ma Kenya, President William Ruto oigite ikinya riake ria kuhe arimi bataraitha ya thi niriambitie kugia na umithio kuona mwaka uyu makunia milioni 12 makiria ma mbembe ni mekugethwo ukiringithanio na uria kwagethetwo mwaka muhituku. President akiuga kino kiambiriria ngwaci nyingi na guthie na mbere egutigirira arimi ni mona kiria giothe marabatara na thogora wa thi niguo kugoithia thogora wa muturire. Ngiribotera Inooro TV kuma thingira-ini wa Iregi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Gimoro Mwangi ni riboti yotu wa ucokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitania na ithu. No gukinyeria hau tukinyite twambe twikiria o hanini tu no ni turacokereria. Na tugicokereria Mundurume mwe kwoguo kioho kia miaka 30 thutha wa kunyitikana na ihetia ria guthukia waya cia thitima. We know times are tough,
So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tatuwa masani uramanya bola sinira umire. Ate! We! Muri o masani nena na muri gwa dagi mane mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu. We! Ndwara tutiga. We! Netagia transport netoho. Haya, niguko. Ini katari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kia Longonot nikio kiria. Kasijiara ni weria. Na guku bei ni ciringi 445. Mena taito. Ini kwa dagi mare taito neta mahuti. We. Jita. Na tigo guo na maneimbari imo maya na to guku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga dagima na kuga na thina wa ngothi ina thundo na njuire gutuikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ni kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wona indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku wetie order yaku wone ugaruruku. Oho ni tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spar Mall Thika Road kana uhure thimu 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ni 0740157504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ithakarire. Naikuru Reune City. Na taimagine yete wena 275,000 wena brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imaragwetira brought very prime share 50 by 100 iria ireto Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, dagika 20 kuma Nakuru Town na shia mita 500 kuma Ramine. No ulehio kahora na mieri 3. Site visit ni all Wednesday na Saturday. Huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokererige huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Oka. Uma, we niki manake. Kariki Sharin. Kariki wewa makawanyona. Regio gairi shabda nona pridivi. Ye hari akinyari. Ndirona tari we ukite gukorwo ari kihingo. Ni kihingo nikio gweheria. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithu. President William Ruto ni ateteire itua riake ria gwetikiria utemi wa miti mitito-ini ya muingi ucokererie akiuga hatire handu watho ucio urahinga itanya riake ria kuhanda miti bilioni 15 ihinda-ini ria miaka 10. President aritio mathaa manini thutha igoti guteaniria kwa ihinda watho ucio wa gwetikiria utemi wa miti gutha kiama kia mawakiri kuhanda cira igoti-ini gikiuga itua ria gucokereria utemi wa miti ritibatie. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria.
Muthenya wa Jumatano thirikari mwaho wa wathani irokeirwo ni igoti ria maundu ma migunda na maria maturigiceirie rikirugamia kwa ihinda ikinya ria thirikari ria kuhingura miti igethwo. Mucirithania AO Angote augite watho ni uheanitwo wa guteaniria watho wa kweheria mukana wa utemi wa mitito-ini na kwanjiriria mubango wa shamba system. Angote oho ni athite thirikari ndikaheane marua kana rutha rwa ugethi wa miti ringi kinyagia cira uria uhanditwo ni kiama kia mawokiri bururi-ini LSK gigitetia gucokereria kwa ugethi wa miti ugathikiririo tariki 14 mweri uyu. LSK igitetia itua ria thirikari yugite ati President William Ruto niwe waugite utemi wa miti ni uninaga mbura. LSK ikauga gwitikiria ugethi wa miti gutina rumirira watho wa science thirikari ndinoria woni wa muingi. LSK ikauga ati thirikari iri na mubango wa kwanjiriria shamba system na gwitikiria ugethi wa miti ni kuhinga uhandi wa miti bilioni 15 iria President William Ruto eraniire, murugamo uria President areganite naguo. There has been concern, for example, on the lifting of the moratorium on tree harvesting. I want, for avoidance of doubt, that will not be an occasion to reverse our tree planting exercise. Thirikari kuhetukira ministry ya mititu yugite mubango wa kweheria mukana ucio urakinyanirio thutha wa uthuthuria gutafanio gatagati-ini ka mwaka wa 2020 na 2022 uria wonanirie mititu-ini ya muingi kuri na eka 64,247 cia miti ifatie kugethwo na imwe ni mikuririru. We have hired an extra 1,500 forest officers, including wardens, to make sure that we take full charge of the exercise around our forests and to make sure that if we are harvesting trees because they are mature and they are commercial plantations, it is just that. Mititu ino iri na miti ya mithithida, cypress, miti ya faini na mifao, na kuringana na watho wa forestry wa mwaka wa 2016 miti ya mifaini na cypress ifatie kugethwo o thutha wa miaka 25 kinyagia 30 na mifao ifatie kugethwo thutha wa miaka 15 kinyagia 20. The resources that we need in that space is going to be plowed back. In fact, there is no single coin that is going to come. There is no single coin that is going to come from commercial forestry and the harvest of commercial trees that's going to go outside, making sure that we drive our plan on 15 billion trees. Mititu ya muingi ni eka 370,700, 658 na ni gicunji kia 6 hari 100 kia eka milioni 3.2 cia mititu bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kogera ku mundurume umwe ni agathikitwo kioho kia miaka 30 kana faini ya shiringi milioni 15 na igoti ria Naikuru thutha wake kunyitikana na mahitia ma guthukia waya cia thitima cia muigana wa shiringi 60,000. Edwin Kiplagat anyitirwo na waya ici cia thitima tariki 26 mweri ucio urathirire wa 7 matuka-ini ma Stormville gicigo-ini kia Njoro. Ari mbere ya mucirithania AP Ndege mwikuru uyu acirithĩtio na mahitia ma wanangi wa indo na nginya mitambo ya thitima, uici wa indo cia thitima na gukorwo na indo cia thitima mugaru na watho wa hinya uria tuhuthagira wa mwaka wa 2019. Itua riri riukite kiumia kimwe thutha wa igoti iria Nanyuki kuohamwe kwirwo gikioho kia miaka 10 kana faini ya shiringi milioni 5 thutha wake kunyitwa na indo cia thitima tauni-ini ya Timau. Mubango wa kwaramia na kunyihia muhatikano tauni-ini ya Nyeri ni wambiriirie thutha wa onjoria a miariro na onjoria a thoko ya Kamukunji guthamirio thoko-ini njeru ya Asian Quarters. Onjoria ni makenereire itua ria kumathamiria thiini wa thoko ino njeru makiuga no theru na mubangire mwega makiringithania ni iyo ingi na riu marenda anyitite mirohonge-ini rwa ukui wa muingi
metikire gutwara matatu ciao kuo nigetha mone aguri. Twarie Martin Munene aratarĩria. Onjoria mekinyitie thoko-inĩ ĩno njerũ ĩrĩa ĩrĩ hamwe na thitĩnji ya matatu kũrĩa matatu itanyĩtwo gũthamĩrio. Gũkũ nĩ mambo yote ũrĩa tweciragia tiguo kũrĩ. Koguo no nyende kũrĩa mũndũ wothe na kũunja nĩ occasion kuota maũndũ mothe nĩ mega na macira macio matenere mariganire tondũ gũkũ nĩ kwega. In fact nĩ tũcoke thitĩnji thaa ici ũrĩa kũrĩa barabara thaa ici no tũkũhũrire. Nĩ tũrendia na nĩ tũregwatĩra mbeca citũ na tũtiratinda tũkĩhoya. Onjoria nĩ makeneire ithama rĩrĩ makiuga ona gũtuĩka mathiĩte nja ya taũni wonjoria nĩ ũgacĩrĩte makĩria na nĩ marakenerera kũrutĩra wĩra kũndũ gũtheru makĩringithania na kũrĩa marendagĩria mbere. Nginya cioro nĩ theru na nĩ kwega gũkũ na nĩ tũramenya customer ciothe iria ciothe irarĩ Kamũkũnji gũcoka gũkũ. Marauga matingĩringithania thoko ĩno na thoko yao ya tene ya Kamũkũnji kũrĩa rĩrĩa kwaura kwarĩ na kĩgirĩko kĩnene kumana na ndoro nyingĩ thoko-inĩ ĩyo kuona yarĩ kĩharo-inĩ kĩa mũbira. Nayo thoko njerũ yakĩtwo harĩa harĩ kĩboya kĩa Asian Quarter no ĩgakuo na ikĩro igacĩrithĩtie ũtheru. Gũkũ nĩ megũka kwanja maigua atĩ matiraranga ndoro na matope rĩ atakunja. Rĩu onjoria aya maroria aruna ao a rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ metikire gũikũrũka thitĩnji ya Asian Quarter kuona ĩna warie wa kũiganĩra ngari nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ nĩguo meherere mũhatĩkano mũnene wa ngari na andũ taũni-inĩ gatagatĩ. Asian Quarter nĩ kuonyere yothe ĩraharũrũka na ngwenda kũmera ũndũ ũmwe matigaikare tondũ gũkũ tũrathĩnĩka andũ aitũ magĩkuo makaga andũ a nduthi makaga andũ a matatũ tondũ mũndũ agũra mĩrigo theraga andũ akũmakuĩra koguo nĩ moke othe. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ onjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ mararegana na ithama rĩa Asian Quarter makiuga wonjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũgũcoka thĩ no aya a thoko ĩno makaregana nao. Onjoria aya nĩ maragathĩrĩria ithama rĩrĩ makiuga atĩ nĩ marona biacara yao te gũkorwo ĩkĩongerereka na makoria ona arĩa maramanyitĩrĩire rĩrĩa mararĩ kũrĩa taũni ona rĩrĩ megũkũ matigetĩkĩre kũmatiganĩria. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ thoko-inĩ njerũ ya Asian Quarter kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Munene. Na tũgĩcokereria timu cia Embu kũiyũkia ũhotani mathako-inĩ ma arutani marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Embu. Wajwari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega takinya Brico Home indi igwete mena project teacher nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze nĩtwĩkinyio kuo ikai Brico Homes mena ng'ũndũ thaka atia gũkũ ni na bei-inĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti-inĩ o mũthenya thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa kenda nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shamba ni title. Nayo kabuni iretongoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens project irenda eka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 260 cash na shiringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utucere Ruiru Tauni BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucera na Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Twacokereria na riu tuthie mwe kwa mwe nginyagia iharo-ini. Guku iharo-ini thirikari nene na cia kaunti ni irorio cikirire mathako ma arutani ta njira imwe ya gukuria taranda cia mathako guku bururi-ini kuona arutani aya no mateithagiriria arutwo mathako-ini matiganite. Riboti ino ikitio hindi ya mathako ma arutani kaunti-ini ya Embu, arutani makienda mbeteka ici ciao cingirio karenda-ini ya mathako. Ngari Maria wa Muigana no ina riboti ino. Koragwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya hĩndĩ ĩrĩa arutani maigacoka na karamu gatune thĩ karika iharo-inĩ gũcindana mathako-inĩ mwanya mwanya. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu, magũrũ makĩnyita thing'a na marehete hamwe timu cia kuma icigo ciothe cia ũmbunge cia kaunti ĩno. Mwena-inĩ wa arume, timu ya Embu East nĩyo ĩhotete na oho ikahota ona mwena-inĩ wa atumia. Arutani aya morĩtie mathako ma arutani manyitwo mbaru na marendekithia mathako ma arutani mekirwo ona karenda-inĩ ya mathomo. Timu ĩrĩa gũcina nĩ kũbeba gĩkombe na nĩ ĩgathiĩ gũtwakilisha Machakos thĩinũ after kũvotana. Na kwoguo nĩ tũrauria thirikari ito support ne create mithenya thĩinĩ wa kalenda ya kithomo ĩrĩa arimũ magacindanaga. Arimũ na ũrĩa twĩ nao nowadays ni arimũ aya nini na mena talent na pia nimendaga gwĩkĩra ĩtagwo socialization. Arimũ mamenyane, arimũ a mbere amwe ya Embu North. Maugĩte kũgacĩrithia mathako ma arutani nĩkuo kũgacĩrithia mathako ma arutwo, kuona arutani aingĩ nĩo macokaga gũtuĩka makochi mathako-inĩ matiganĩte mathukuru-inĩ marĩa mathomithagia. Ndĩroria county government ya Embu na county government iria ciothe ciĩkuo cia Kenya manyitirĩre arimũ ona mena talanta tondũ no matũkotagĩra ciana iria ciĩ cukuru. Ko marelaxĩte na makona nginya arĩa angĩ ũrĩa marathaka mathiĩ cukuru noguo tũkotoka na timu iria strong cia Embu cia secondary schools. Na thirikari ya kaunti ona nĩ tũramĩvoa ũteithio tondũ challenge iria twĩ nayo rĩu nĩ mbeca cia gũthiĩ na mbere gũsupport arimũ aya marathaka. Arimũ marathaka nĩ kĩonererio kĩega kwĩna ciana cia cukuru ciana nĩ irakora igĩkena atĩ arimũ ao makĩthaka. Ahotani mathako-inĩ maya makarũgamĩrĩra kaunti ĩno macindano-inĩ ma gwetha ngũthi cia gĩtero gĩa itherero rĩa bũrũri, macindano-inĩ marĩa magakorwo kaunti-inĩ ya Machakos mũthia-inĩ wa mweri wa 8. Ngĩribotera Inoro TV, Geto wa Ngari Maria wa Muigana. Kũgena kuo timu ya muthako wa guthimana hinya niguo tag of war kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ irethagathaga gũkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia thirikari cia kaunti iria ciũĩkaine ta Kikoska na iria itanyĩtwo gũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Meru mweri ũkĩte. Timu ĩno ĩthondeketwo nĩ arume na atumia arĩa makoretwo magĩka meharĩrĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu marĩ na mwĩhoko wa gũkayũkia ũhotani. Mbĩtĩka ici ikanjĩrĩria tarĩki 20 nginya tarĩki 26 mweri twerekeire. Nĩ tũreharĩrĩria mathako-inĩ
ma kikoska maria megukorwo mweri wenana kwanjia mweri 20 kuria Miru na mehariria maitu ni makoretwo mega tagovo makomeiguanite ndo cio muno koguo ni njira imwe ya kuhora ukabira na andu makomeiguanite no ndu wa kunyitana ukamenya no timu iria na makaiguana muno. Muthako wa ladies guthaka tag thiini wa Laikipia ni turacokia ngatho ni tondu ni tuonete improvement nene muno tondu tukiambiriria mathako kwina tactics nyingi muno tutoe na kuma twambiriria go trainwo mazoezi tukoretwo tugitrain mazoezi mahanaine na maria men mareka ta ladies ni maratu motivate na tugakorwo twina hinya ucio na tukauga ona ithuĩ gikombe kiu no nginya tugikirehe Laikipia. Tugutore kaunti-ini ya Busia guku na kuwa ndwethi gicigo-ini kia Nambale thiini wa kaunti ya Busia ni manyitanite na gutabania mahenya ma meithikiri ita njira imwe ya kuhinyiriria muingi bata wa uhandi wa miti na kumenyerera maria maturigicĩirie. Arutwo 62 kuma thukuru itiganite cia secondary nio manyitete itemi macindano-ini maya ma kilomita 19 marathi makirugamaga na guthomithia muingi maundu matiganite maria makoni maria maturigicĩirie na uria mabatie kumenyerera miti iria mahanda. Wapatia motisha kuwafanya waone kwamba wana kipaji fulani, bali tu na kutumia baiskeli wanaweza kuwa professional cyclists. We have been in the forefront in planting trees so that we can safeguard the environment. Our president had given us the direction that we put up 1 billion trees by the end of this year. And as Busia, we are not left behind. We have been doing the exercise, and we are happy to join you, carry on with the exercise of planting trees. Na tugicokereria thiini wa Ndurumeni turarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo na mũtaramu Jane Ouko. Mukogoro kimwita baba? Tonu. Niki? Baba mwita baba. No, baba tali kido. Ira mtaya mwega. Wira ri. Ni ona ngoro ici ri. Ungana kirete oguo. Ikiraga ihoni. Oruga urutukurutire indo guku twatwarire. Riu kugiikara. Ona tutigukira ni ithuĩ twakũrutagwa. Ngiya na ngai thutha wa ikaranga ta thikũ cigana ũna thĩna ũcio nĩwanenehire ngĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ka dispensary ka harĩa Burnt Forest ngĩandĩkwo cindano 4 no ndĩ cindano ya gatatũ thĩna ũkĩneneha. Ũguo niĩ njĩraga mũndũ wĩna wathe maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga na wathe ekirĩre kĩo ũndũ ũcio tondũ mũndũ ũcio nĩ special. Twacokereria ro ringi ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithu muthenya uyu wa gatatu thiini wa Ndurumeni twoka mukira uyu wa studio nigetha tuthii na mbere na ndereti itu umuthi ni turakwite muthenya wa ira na nginya umuthi tukianjiriria ati tugutereta ciegie githomo kira kiratuma twikire na gikiro kinene horo wigie ndereti ino ya githomo ni gikorwo githomo nikio muthingi wa maundu maria tukoragwo na mothaini wa muturire ugithii gwetha mawira ni uragio thomeire ki na ikondo thomeire kindu na akorwo ti githomo kia mabuku kaundu gothi ureka no nginya ukorwo uthomeire kindu kiu na ngikorwo ni wira wa makanika uthiaga ukaruta wira na makanika nigetha uthome guthondeka ngari nigetha thutha ucio thii na mbere na wira waku. Mugeni witu muthenya wa muthe ni Janet Muthoni Ouko akoretwo sekta-ini ino ya githomo kwa ihinda na korwo ari CEC kana minister wa githomo thiini wa kaunti ya Nairobi na ni gututeithia gukorwo tugithathaũrĩrwo ni mama ma maundu maria tukoretwo tukiurania. Karibu sana. Thank you. Thank you. Thank you muno makiria. Hiki uri giko kia mbere ni riboti irarekererio ni ruhonge rwa
gukorwo rugikira arutwo nigetha mathie college university tiganite meke kothi tiganite na Minister Machogu kirekereria report yoria arutwo meguthi college na university ironaniria ati gicunje kinene kia arutwo aria mekire KCSE mwaka muhituku wa 2022 matinona mweke wa gukorwo magithie college kana university na tina manama muno kwaga mweke ni ukwaga guikia mahoya macio arutwo acio the mangikorwo mariko makiria nuthu million. Thank you muno na ni ndakena muno ni tondu wa kuruta mweke nigetha tuhote kwaririria maundu maya ma admission thini wa university to ni maundu makoretwo magithinia ciari muno na reke njuge ati ruhonge rwa KUPS hena maundu ni ingiririria marore muno makiria ni tondu tari thaa ici ni maretia mahoya mati mwana uria thaa ici ureka kigeranio ahote gukorwo express interest ni kothi iriko ekwenda na maundu ta macio no riu mismatch ya ati wendo wa mwana na kindu kiria agetirwo haria kona kana disclosure ya KUPS kugeria kuga ati we uhoti waku hano ukogu apply kothi na nena kugokora hau ni undu wa miaka yo ya hau kabere ati mwana eriririe gwika undu muna no ndanaheyo nabathi iyo na gutire na room nene muno ya feedback kana interrogation ya kuria ati niki kingi hihi gikuhanirie na maundu maria urendaga ni no njuge no gukorwo guchangiire muno kuona ciana nyingi cigikiria moko uhoro wa kothi cia university na ni ndi muira ati ciana nyingi ni cirarega guthie university makaugona ni kaba mathie especially KMTC thiko ici ciana ni cironeka ni irenda muno ni tondu wa reke njuge fault iria nene muno ni ati na ni turanagia ciuria icio kaingi tukorania atiriri no waugire kothi na cikorwo cikirwo ati tari ndiragirie kuota undu ta anthropology kwa muhiano na warora ugathikiriria ni waigua rimwe he hindi thirikari ugaga ni tweheria kothi na iyo kothi ndiri na market iyo kothi tijega ina maundu ta macio guo riu gukona oro cio ni agia ciana muno tondu andu matikahenanie andu ingi ona ciana iria ingi irerwo ciagura kothi fulani mundu aracagura ni tondu wa riri kothi uri mawira mayo ni maronekana ona niguonago muthi aciari makiuria Facebook atiriri mwana wako eteirwo kothi na itanjira yetiriri kothi yo ina wira riu ona horo wa job market ona guo ni ura determine muno na njuge atiriri uro wa absorption ya andu ne gwetereire muno makiria CS arute statement ya kuga ati ciana ici nyingi ciatigwo njari itari absorbed ri niki gitumi itondu niwe munene wa githomo ri niki gitumi giatuma ciana nyingi guikorwo cigutuika absorbed thiini wa system ciana icio ciguthie ku no hari undu mwe ungenetie ni kuona ati kwina nyongerera andu ni mongerera ciana nyingi ni ciongererekete iria cirenda guthie TVETs kana iria cirenda ku join colleges ni tondu andu ni makorwo magika campaign muno makiuga atiriri tutige gwikirira muno uhoro wa universities uhoro wa guthima university no ho no njuge atiriri o thirikari oyo nyene noyo yagaga riu kuhea andu no na andu meyumiriria mauga ati tutiguthima university ithuothe reke tuingire colleges ine ugacoka kona tari ungihingura gathiti tayo muthi akorwo ni ku advertise to mawira ona nginya mawira matarenda degree o wira wothe uretio degree niki gigukigiria aciari othe mahuranire uhoro cio waku gateno mono muhaka mwana wako akorwo ena degree koguo reforms imwe na nginya na ku appreciate mathomo ta maya ma middle level colleges ri tukwenda mambie nginya na mawira-ini ma thirikari ni gutangathwo mawira na to muhaka makorwo ni mawira ma moko kwina mawira ma guku gatagati-ini maria matekwenda degree no ni mekwenda a certain level of skills iria cingionwo in colleges ini reke thirikari itongorie bare yo ya kurwa na uhoro waku gati no muhaka mwana wako athie university kana kothi yo ni kumuteithia kana ndi kumuteithia mwana wako no muhaka akorwo ina degree CBC ni gukorwo igituka kihonia gia thina uyu reke njuge ati CBC haria kurigana na haria nie uria ndimiyuhigiire ni ati CBC ni kihonia kia maundu maingi muno na thina ni ati ndikuhonia umuthi no twendete kihonia kia na ihenya ndikuhonia umuthi na ndikuhonia rucio no hi miaka ingite 6 guo igukari
nä tå gå korwo tå kä ona ciana å tiganu må no na ciana iria cihi ciathomete systems ici ingä tondå nä ndä rona CBC nä rahe mwana nä ra enable mwana gwä ka ona ĩka-evoke a lot of critical thinking thĩinĩ wa mwana ona independence ĩna maũndũ ta macio guo na rĩu maũndũ macio rĩ nĩ maũndũ ũtangĩgetha almost immediately nĩ maũndũ tũkona maumĩrĩra mamo thĩinĩ wa mĩaka ta 6 ũguo ĩgũka rĩrĩa tũgakorwo tũkĩ-interact na ciana iria cirĩkĩtie gũthiĩ through system ĩno no njuge atĩ reforms iria kana maũndũ marĩa matangathĩtwo thĩinĩ wa riboti ĩno ĩrarutirwo nĩ the presidential working party kwĩna maũndũ mega thĩinĩ wa hau na nĩ mega angĩkorwo tu nĩ megwĩkĩka tondũ kuga nĩ ũndũ ũmwe twanauga riboti cia gĩthomo nĩ nyingĩ mũno kuma hĩndĩ ya COEG kuma hĩndĩ ya riboti cia gĩthomo nĩ nyingĩ mũno no kũngĩkinyanĩra atĩ maũndũ maya magwetwo nĩ megwĩkwo rĩ ngwĩciria no gũkorwo kwĩna ũgarũrũku ũndũ ta wa mbere rĩ ingĩenda kũgwetania ũhoro wa kuongerera mbeca capitation grant or capitation grant mbeca iria thirikari ĩheaga o mwana thĩinĩ wa primary school kwa mũhiano rĩ mbeca icio ciatuga nĩ cikuongererwo nginya cikinye ciringi 2,500 me kĩndũ tondũ thaa ici mwana o mwana rĩ araheo ciringi 1,400 na mbeca iria ciheanagwo nĩ thirikari gũthiĩ thĩinĩ wa primary schools nĩ mbeca nini mũno na nĩkĩo ũmũthĩ no ũthiĩ cukuru uingire cukuru ona uyurie ciana ici cithomaga atia kana mwarimu ucio ekaga atia na ciana icio tondu mbeca icio itingĩikara guthambia cioro itingĩiganithia kuhatithia kou na cigane gwĩka maũndũ marĩa maingĩ mũno mabataire nĩ gwĩkwo cukuru koguo kuona atĩ kwĩna commitment ya atĩ mbeca icio nĩ cikuongerereka rĩ no ũkorwo no nĩ ikinya rĩmwe no ngĩũrie atĩrĩrĩ tondu riboti ĩno ndĩna kiuma tũtirerĩgĩrĩire ndanakorwo ndĩ part ya task forces nyingĩ na nĩngoragwo ngĩmenya from time to time rĩ task force members nĩ mabriefaga president nĩgetha agakorwo president ndanatuĩka ambush mũthĩ ndanona riboti ĩno mũkĩmĩona inyuĩ nĩ aramĩonete ona kuma tene nĩ akoragwo akĩbriefwo na akamenya direction ĩrĩa tũroya nĩ direction ĩhana ũũ na chairman wa kamĩtĩ ĩno nĩ arahoire president ũmwe nĩ aramwĩra nĩ gũthondekwo commission ĩngĩ kana committee ĩngĩ ya kando ya gũtigĩrĩra implementation ya kamĩtĩ ĩno kana kamĩtĩ ĩno nĩ yarutithio wĩra no nino njuge atiriri uhoro wa gutiraga andu magithondeka kamiti ni uhoro ni maundu kwina aruti a wira a thirikari aiganu kwina aruti a wira a thirikari aiganu mangihota tondu maundu maria magwetwo hau ri ona ti maundu mageni gutiri undu mugeni ona omwe na gutiri undu tutoi na gutiri undu tutari twauga wa maria mothe mandike thiini wa riboti wagweta ha mbeca ri kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrendekithia mbeca ici ciongererwo no ũcio nĩ ũhoro mwega no mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo kuoya arutani anene a thukuru cia mũthingi arutani anene a thukuru cia secondary nĩ merĩga gũkorwo na gĩikaro kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha mĩena ĩno yerĩ makoretwo makiuga ona karatathi-inĩ on paper gwatuĩka thirikari nĩ kũgaya mbeca ici rĩ gũtirĩ hĩndĩ itũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ona kũrĩ hĩndĩ anene a arutani marendekithagia cukuru ihingwo tene na kiumia kĩmwe nĩgetha magerie gũsave gacunjĩ ka mbeca tondũ gũtirĩ hĩndĩ ikinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire koguo na tuga haha atĩ mbeca ikinye na ciongererwo itikinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũndũ ũcio ũgwĩkwo atĩ nĩgetha ũcenjie niĩ no njuge kĩndũ kĩrĩa na nĩ ngũgwetete nĩ atĩ korwo thirikari ĩngĩenda ĩgũkorwo na wendo wa gwĩka ũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema thirikari gwĩkĩka no maũndũ maingĩ marĩa tuonaga matirekĩka rĩ magaga gwĩkĩka tondũ tiguo wendi ũguo tiguo ũndũ ũrĩa mendete gwĩka reke ngũhe kwa mũhiano thaa ici tũraria nawe rĩ nĩtũrauga primary schools cia Nairobi rĩ head teacher ona thaa ici ũngĩhũrĩra mwarimũ wothe wa primary harĩa rĩ nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ mbeca iria capitation maheagwo cia tamu ĩno ona itinaingĩra matũmĩirwo 15% ndĩrakwĩra ũhoro wa 15% ya ciringi 710 nĩcio ciatũmirwo cukuru rĩu imagine tũbeca tũigana atĩa rũkona mwarimũ ũrĩ nĩ atũmirwo ciringi 3,000 na mwarimũ ũcio ena ciana 1,500 rĩu mwarimũ ũcio akageria kuga atĩrĩrĩ tuongererei mbeca gũtirĩ mbeca no mũthenya ũmwe wa mĩthenya gavana akarũgama akauga nĩ ndambĩrĩria feeding program ya bilioni 1.7 mbeca icio ciuma ku kaĩ tutangĩtiga gwĩka maũndũ merũ to invest na to strengthen maũndũ marĩa matũrĩte kuo mbeca icio cingĩkĩrwo into capitation na ciheanwo cukuru rĩ mbeca icio no ciĩke maũndũ ma magegania no koguo rĩ arimũ aya rĩ rĩrĩa maikarĩte ũguo rĩ
maheo information irigo maheo information ya atiriri ti ati gutire na mbeca no ni atiriri maundu mari ithu tukwenda gwikari ni tukumeka no ru mbeca utiganu ti ati hi mbeca ici cia feeding program ni mbeca cia county na githomo kirungu rwa thirikari nene national government githomo kirungu rwa thirikari nene national government na ni roiguire munene wa bururi auga atiriri o ciringi county government ikuhuthira national government ni kuheana ciringi uguo ni kuga atiriri county government igitumira 1.2 billion national government igukore kuhuthira 1.2 billion niho ndakwira atiriri mwarimu ucio turaga witagia mbeca uyu heagwo ciringi ithathatu tu cia kuhatithia cukuru ng'imari information iria aheo information iriku erwo atiriri tiete gutire mbeca no ni atiriri maundu maria tukwenda ithu tungienda gwika mibango itu ria tungienda gwika ithuiri no twike niguo ni kuga atiriri ni ati kono no tutwike andu gubanga maundu tondu system teno ya capitation grant ni system iturite kuo na ni system tested and tried ginya system ina systems cia kumi audit na ni system igiruta wira muno tondu tariu ungigira thiini wa cukuru tondu nakorwo ndi waziri ni njui na ni ndambiriirie horo wa capitation thiini wa nathari cia Nairobi tondu ndakorire gutari ni guthie cukuru ugakora ati giti ni kiunikire no riu utetie muciari mbeca cia guthondekithia giti kiu no na mwarimu ena tubeca twa gwika maundu ri ni gukora kioro ni kihatirwo ni gikirirwo mothballs nigetha kioro gigatuika gitiranunga nigetha riri tuhote gwika tumaundu tunini turia tungihota gwikwo nigetha cukuru citu ri itige guikara ta njera tondu thaici no gutume kioro gia primary school imwe ona origo atiriri ciana ciukaga guku atia no sensitivity yo ri kana atongoria itu ri o marenda gwika maundu maria o marenda gwika ni tundu mwerekera wao ni kuga atiriri nie ndarehire program ng'ania ti mwerekera wao tigo thondeka maundu maria maturaga ti kana ni gukinyagira ni uhoro wa gwitugiria na kuga ni nie na hindi ya urauga ni nie ukariganirwo ti mbeca ciaku ni mbeca cia mutumia ucio hatire mutumia ucio rokire thoko akera nyeni atinio ciringi 3 ni mbeca cia andu aya ni oroka kumera atiriri nie ndoka kumwe riu njugi atiriri ugithikiriria maundu maria mothe meranirwo ni tukuongerera mbeca ukeyuria atiriri o tuli hau nguga ati uhoro wa report ino ri president ndanamemenya ira ni uhoro ari naguo no budget ya thaici ni hituku thaici koguo mundu wothe wetereire ati mbeca ni ikuongererwo ndareterera ni ikuongererwo umuthi tondu gutire mbeca budget-ini riu ni mwaka ucio ngi wa kigina andu mehoke Ngai ati andu aya ni mwaka ona wehokeku wa kuga atiriri ni twandikire report-ini ati ni tukongerera mbeca iriku ni tukongerera mbeca icio koguo kuma muthi nginya mwaka ucio ngiri maundu maya mothe mandikitwo report-ini no ri ni ng'ano iria ciragwo ng'ano cia marimu kuma muthi nginya riria maundu macio maikirwo budget-ini ri maundu maya mothe ri ni ng'ano nikio ndiruga atiriri atongoria mangienda magikorwo na wendo wa gwika ugaruruku thiini wa bururi no meke ugaruruku ni tondu kwina mbia tiete gutire na mbeca ni kuonekana ati kwina mbeca tondu ikorwo muthi uyu no tuge atiriri no tuhe ciana 270 irio tukihuthiraga bilioni 3.4 billion in Nairobi tuheane mucere na ndengu kwina mbia cia gwika maundu na nikio hari gikundi kirathiite igoti-ini ngwiciria urari umwe wao ndirari gikundi gia Tunza Mtoto Coalition na ni executive director ni tondu ni turahunjia muno wigiririki na wigiririki ni kuga atiriri hindi ria tuheire katiba ya 2010 tuheire katiba na tukiuga atiriri tukwenda gutongorio ni katiba ino gututongoria ni kuga atiriri katiba igikuhe functions cia national government na igikuhe functions cia county government no muthi uyu tungitikiria ati governor oka mweru akauga nie ndoka na ndirenda gwika u ndureka uria katiba ikwirite wike no we woka uga atiriri nie ndirenda gwika u tutingitongoria uguo tondu no muhaka tutongorio kuringana uria katiba itu yugite na rimwe no kuroroko na atiriri tariu tukiuga ati county government ya Nairobi itumire ciringi bilioni 1.7 gwika maundu maria mafatie gwikwo ni national government maundu maria kanjo ya Nairobi yo yenyewe ifatie gwikari kwa muhiano ndungihota kuga ati ukuheana irio cia bilioni 1.7 na budget yaku ya health kuma bagathi guthie ko andu a Nairobi andu milioni 5 ukamahe budget ya 1.1 billion ucio ti wigiririki
kwi maundu maria nita kuga atiriri ta kuga gwaku guturite gutari na mbeca no riria wona ciringi 1,000 ri ugathi supermarket ukana bagiti ya sausage mucamukie yothe iriyo andu makene muone ni kwari wega kuri urori atiriri ni maundu mariku matuire maundu maria maturaga ni ta atiriri ni ta mwana wakwa ni aturagwo ni igego koguo na ciringi ci 300 ri nyambe njoe ndware haria ndimuthondeke nigetha maundu macio njuge atiriri ni kuhinyiriria andu aria maikarire iria maikarire mahuthire mbeca citu na uigiririki na riu tondu igoti ni iragire kurugamia mutaratara ucio kuri ikinya ringi hi mubangite gukorwo igoti ritiregete kurugamia mutaratara ucio igoti riraugire atiriri nginya cira wothe all the parties mathikiririo ri niguo igoti rigatua cira no kwa hinda riri ciana ithina mbere na matiramukiririe tondu mutaratara ucio na ndwambiriirie riu ithu turathiaga igoti ni rikuria atiriri ni tukwenda constitutional court ituhe interpretation ni undu wa governor hungi ugoka auge we arenda kugurira atumia othe wigi guku Nairobi tondu niona atumia ni maikara uru amagurire wigi maundu ta macio makuga ati we woka kwina sheria no ndukwenda kurumirira sheria ni tondu we ukwenda gwika uu na while doing that ukariganirwa atiriri ni mbeca cia andu ni mbeca cia andu ndungihota gwika uguo nathari cia Nairobi gutire nathari cia Nairobi 11.2% ciana icio ingi cia cukuru cia private schools wira waku ni uriku githe ti guthondeka nigetha ciana nyingi ciuke mathukuru-ini koguo ri ona warora thiini wa mubango ucio wa kuheana ciana cia Nairobi irio ciana iria nyingi cieku kwi ward 10 Nairobi ino itari one public primary school ward 10 gutire public primary school ona imwe cukuru iria ciothe ci Nairobi ni cukuru 101 ria 96 ciana iria nyingi ci private schools ci non formal schools riu wewe wakiuga urenda kurehera ya meguku irio handu ha wambe woe aria mekuria uthondeke macukuru nigetha ciana ciothe ciuka ciothe ri ni tugacira kana ni ahutu kana matiri ahutu no ndungicira cira ucio angimena kou na ni wira waku wa kumarehe guku tucoke na thutha hari thirikari ya mbere thutha gatiba mwaka wa 2010 ni uririkanaga uhoro wa 100% transition yes minister thiururukage matura-ini mothe guku akira arutu mirai na ni ukuririkana nginya macibu ni manegenagio muno arutani anene makanegeni na nginya aciari makero ni megutwarwo igoti-ini ni kwa gutwara ciana cukuru no gicunjĩ giothe igana kwa igana ni marauma primary ni maingira haha secondary no makinya haha secondary marikia ri thirikari ndirorera uhoro ucio no ritu torirorera haria hakuma primary kuingira haha githomo gia secondary tutariu acio nuthu milioni ni itemi ria thirikari kumenya andu aya meguthie ku wa mbere mekurora na kwa keri mieke ya mawira ona tungikirira horo wegie githomo no mwena uyu ungi hatire handu andu acio marathiire twerekeire ku na leo turuga ati thirikari ni itemaga itemi nene muno thiini-ini wa maundu maingi tondu umani ati thirikari wira uria ihetwo ni ya guthomithia mwana gikiria ungitwarira thirikari igoti-ini ri ni githomo gia 0 to 18 years uguo niguo katiba yutu yugite na niguo basic education act yugite no arikia kuma nathari gukinya form 4 kurigana na riu system ino iko ya 844 no arikia riu kuma hau ri hatiri handu ungicirithia thirikari yaku ni kurega guguthomithia no thirikari ina itemi no muhaka inyite itemi ni tondu gutuikaga atiriri usefulness ya mundu ucio uria ugutuika college iri uguthie ni gutuika mundu wa guchangia thiini wa bururi na ni hori bururi ugiaga riu na interest nawe na no njuge atiriri muthihinde turauga andu maigi makona uigiririki thiini wa kuhuthira mbeca tondu mbeca ici ona ti nyingi ni mbeca nini ni na tuhote kwararamiria mieke nigetha tuhote gucayanira riu haha ri ni haingira horo wa gucayanira tondu hatiri ta riu haria tugaga primary ati mwana muciari ni agutwara thirikari igoti-ini ni tondu wako wa kumuthomithia nigetha riu ri twararamie mieke teyo ni ndaigua haha hagwetwo ati bursaries na scholarships ni cigutwarwo in one kiti na nigetha thirikari ikahota kurora ni atia bursaries ni tondu ni njuge atiriri na tondu ndanarugamirira githomo Nairobi na ndi muikari wa Nairobi na ndi muteti wa Nairobi no ni njuge ni andu aingi muno makiria anake mateithikaga muno ni maundu ma bursary na scholarships tondu umani ati muno makiria Nairobi no ni ciana nyingi muno ci dropaga out of school ukona mundu ni atigeire form 2 mundu ni atigeire form 3 na ni mathina
na no nĩ mathĩna matumaga tondu mathĩna maria bursaries kuhitũkĩra GCDF tari ngĩkuhe mũhiano na Kasarani constituency to nĩ kuo njũĩ mũno nĩ atĩ andũ arĩa marendana nĩkĩo wonaga abunge makiuga ũhoro ũyũ wa BBI nigetha tondu rĩu constituency ta Kasarani andũ nĩ aingĩ piu na basari cigaraire kũndũ guothe rĩu ũgakora mũmbunge na milioni 320 cia kũheana thĩinĩ wa basari no andũ arĩa marenda ona ũngĩhĩtũkĩra hau wone raini ĩrĩa ĩ hau ona no ũiguire mũndũ ũcio tha tondu nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ akũheo na atigeo na nĩkĩo ũrona ma MCAs aingĩ makĩgayania basari ĩyo nigetha gatuĩka nĩ 1,500 kana 2,000 nĩ tondu mũndũ nĩ akũria atĩrĩrĩ wahe mũndũ ũmwe 10,000 ithua yangi othe gũtororia ku itoka bari makaticitina ati nigetha riu o mundu wothe one mutatara mweru wa guthomithia arutani thirikari ukite naguo rungu rwa utongoria wa President William Ruto ati arutwo aria matari na mbeca maririhagirwo na gicunji kĩigana kwa igana ni thirikari oria mucio hana muciari gathia rihire muruto wake gicunji kwa gicunji uhoro ucio ni ona to kuruta wira na njira eguteithia arutwo a ikiro ciothe kuma haria thi gukira aciari aria mehotete ni no njugire atiriri thini wa tukona gu thini wa bururi witu wa Kenya ni kwaga uigiririki na ni twatwikire na mitugo miuru muno ya ati tutingihota kwaria ma kana gufuatirira ma no ucio kuga no mutheni no gukorwo kiandika andu ati uyu ni mutheni na uyu ti mutheni na uyu where is the criteria no ucio gukorwo ki establish criteria yo minister augire ministry ni gukorwo na mutatara wa kurora muntu umite muci uriku na muci ucio uikaire ati kimbeca ni kunehondera uga atiriri kwi maundu maingi muno maragio na kanua tondu andu ni mafati gukorwo ma demonstrate already uguo tondu gutire data ona emwe ikuma nanja ministry kana thirikari etari ya corona yo mwana agithi kurikia class 8 kana agithi kurikia form 4 thirikari ni koragwo yo ni orphan kana ni mwana ohana atia kana ni mwana haria data iyo yukaga riu ningi ikorira nigetha riu nginya ugithi kuihuria help form bado no urorio ciuria icio ri handu ha by the time urathie haria ku apply agoro ni kindu ta higher education loans board urathi ku apply ri thirikari already nekiite in data yaku tondu iturite na data yaku kuma we primary yuko nawe we secondary no haha turoka kurania ati ukaihuria ri niguo hau niho manipulation of data yukagira and we are not very good at go verify kuga kana ni waria ma kana donaria ma riu no njuge atiriri kwina issue yo ya accountability na ona kwina issue ya ona thirikari yo yenyewe ni gukorwo na resources enough cia gwika maundu maya ririkana tuga atiriri ati investment thini wa githomo ni sheria investment yo eko primary school ni angikorwo primary school ni weyo turuga mwarimu matina heyo besha maheo 15% ri ukwa ku invest primary school urathi ku invest university wathi wake investira mwana ucio university niki the investment ifatie weko ECD investment ifatie weko primary school investment ifatie weko secondary school riu nigetha tuguka kugo horo wa higher education kana horo wa colleges na universities ri tukorwo tuwi ni twaheire mwana uyu resources iria ciothe twari nacio kana hinya uria wothe twari naguo nigetha tuki-exploit potential yake yothe tikurekereria mwana nigetha riu tumwetereire muico uyu na CDF nigetha riu tumuhe project ati nigetha agure kibikibi tumuhe driving license mwana ucio tutina muteithia ni twirutanirie uria tungihota nigetha tuhote ku harness potential ya mwana ucio from primary school to secondary school nigetha mwana ucio turute yani to exploit potential yake nigetha kiuma haha mwana ucio ona agia C tukamenya atiriri cio agia nio afatie kugia ni tondu ni tuoire makinya maria mothe mafatie kuoya tukirumbuia mwana ucio tukimuhe resources iria ciothe afatie kugia na koguo ria ndamwira mwana ucio ena C kana mwana ucio ena D ni ndamenya ndire kindu ndetigirie no tha ici ndete kurekeka ni ciana nyingi muno iragia grade iria ciragia na ni tondu wa omissions citu gugo ni tondu wa riri ni turonire 2 days ago I think the deputy president urathire alliance na drona commit 100 million ni aheana geuri atiriri few alliance ni tumioi wanathie ku it's top of the range nitiguo ukamwiki secondary school kwena irathi nya
gutire laboratory gutire library gutire ki ciana icio ni ciao milioni iyo igana rimwe ona ndurabatie kuhe mweki ipe secondary school milioni igana rimwe urabatie kumahe o milioni 10 tu na shukuru yo muturire wa shukuru yo na maundu ma shukuru yo ri nime riu kona ritiriri ona maundu maria tureka ni milioni igana rimwe ikoyo shukuru yemwe ni alliance githe tutironire haha news ini alliance ni ya gift milioni igana rimwe ni ciake na ni urarugama haha ukurugama haha waririe ciana iria irathomera rungu rwa miti ukumariria umere niti ni ithu tura exaggerate these inequalities ni ithu turathi na mbere na making bad decisions into tondu mbeca icio citirabatie cithie ku mbeca icio cirabatie cithie tondu ciana ciothe ri gutire mwana wa nda na gutire mwana wa mugongo hari ndungi ngwenda ukihutia tukianjia kurikiriria ta riu tukiringithania uhoti wa arutwo arĩa mangĩingĩra thĩinĩ wa university ta rĩu riboti ĩronanirie atĩ university ĩrĩ na ũhoti wa gũkua makĩria ma arutwo 200,000 no arĩa mekũingĩra nĩ 130. Ningĩ mwaka mũhĩtũku mweri wa 11 nĩ ngũririkana minister akiuga atĩ thirikari nĩ ĩkwanjia gũtiga kũgaĩra university mbeca tondũ no mbeca irahũthĩra no gũtirĩ mbeca iraciarithio kuma kũrĩ university ici. Uhoro ucio ukuigananio na njira ĩtarĩ tondu ciatiga kugairwo mbeca imwe ciacio cina ngombo nyingĩ muno makĩria cia thirikari mutaratara ucio ukuigananio na njira ĩtarĩ no muhaga turikinya handu na twarie uhoro wa uigĩrĩrĩki thĩinĩ wa universities citũ especially public universities ni tondu he maundu maingĩ muno makoretwo magĩthiĩ na mbere tutikoretwo tugukorwo tugikinya hau thĩinĩ wa management ya public universities citũ he makinya moirwo ta rĩu expansion approach to expansion ugakora university handu ha specialize na maundu maria ingika wega yani muiano ta njuge university Moi University Eldoret kura ni ndathomeire ni university ina maika na maika ma mugunda koguo ni andu magikoretwo nginya magika research especially in farming na maundu ta macio na nigetha ona makorwo magi provide universities ni cikorwo cifatie gukorwo cigi provide solutions na mathina maria twina mo no ni tondu wa gutengeria mbeca na mismanagement na maundu ta macio ukona Eldoret Moi University ni atiga university kou ni moka haha Nairobi makombora building nene ati na maiga ka university kange kau uguo na opposite hau ni Nairobi University na kwena university icingi guku citauni riu kuona atiri ona leadership ya ministry thĩinĩ wa ku guide processes cia universities mufatie gwika atia university yo tondu ona yoka haha uguo ina staffing ina dean ina staff and a lot of duplication riu kuona kwina a lot of wastage thĩinĩ wa public universities citũ na no muhaka management ya universities citũ aikorwo universities ni cikwenda gũthiĩ na mbere na kuheo mbeca he ciũria cibatie kũranio na nigetha ũigĩrĩrĩki ũkorwo ho. Janet Muthoni no tũtirikanĩtie nake twina Gathoni wa Njehi haho nake na kĩũria kwenda kwĩyũrĩria we mwene. Wengi muno Janet ngwendaga gukuria tondu riri tirita ria mwico tugukorwo tukiona mugaruruku ruhonge-ini rwa githomo gwita mutaramu wa maundu megie githomo hihi thirikari kana ruhonge rwa githomo rwagereirwo gwika atia nigetha taru mugaruruku maria marekwo ihinda-ini riri ciana kuri ciambiririe mubango uyu wa CBC hena mutino kuri aria megukinyirirwo ni mugaruruku maya already mambiririe no ndugite ona no ngugo ringi thina witu ona ndurari uhoro wa maundu maya mothe tondu gutiri undu mugeni wa gwetwo thina witu ni mbeca korwo thirikari no ikire mbeca cia kuigana thina wa maundu maya mothe magwetwo ri tutingikorwo na thina no ona twaga gwikira mbeca tuguthire na mbere na kuruta turute mahitia ningi tuge ha ni mahitia no tutirenda ku address thina uria maundu maria meho riu ntuga atiriri githomo kina goro niki ni tondu thirikari ndiguikia mbeca ya guikia mbeca mwarimu agathie agetia muciari riu aciari nio marugaga atiriri ni kiageire goro no tutirarora atiriri thirikari ndikirite mbeca iria ifatie gwikira ni ndauga ha ndauga atiriri thaici githomo kirahingwo thirikari tumite 15% ya mbeca iria irafatie gukorwo itumite na gutire gitumi kiheane ki atiriri tutitumite niki gutire gitumi kiheane ga tugatumari kana mwaka uyu wathira mbeca icio ri
cigathie ku to itigatumwo na financial year ne gathira ri mbeca cigathiko riu kona maundu ma mbeca nimo marathinia githomo thiini wa Kenya ona ti kwaga ideas report ino ndiri na idea one mwenjeru maya ni maundu maturite kuo maragiririo ni andu na moikaine thina witu ni mbeca. Asante sana umana keke ketukinyia hau kama tulikina ihena na hari ndumiriri guonete mugeni itu akigweta horo wigi thukuru cia muthingi harimo ndumiriri nyonire uga ati utari waingira kioro gia thukuru wa muthingi ukaruta furana ugatiga nje nigetha uingire kioro ndukauma na muruke gutiri undu iguru ria turatarira iguru ria cioro cia thukuru cia muthingi cia thirikari ono tukurekeria mohoro maitu na nginya ndurumeni twacokeria mugeni itu ngatho cia mwanya gwitikira gwikinyia guko turi na mwihoko turagaria gwetha kihoni iguru ria moritu na maundu maria tukorwo tukihitukira turi ta muigi wa bururi wa Kenya ninje tago muri kiwa mucokigie no tuko mwega tucemanie muthenya ungi mutori witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia ngiri njitagwo Gathoni wa Njihia kakwendithirio tuko mwega. Riu niki gikugiaga uti hindi ukanjitikia wecirie maundu mega nimo makorwo makihanika iganiro ni maundu mothe no njire hari uri thaa ici nderumu-ini yakwa niki Sheria Housing Cooperative Society Limited riu nitukureheire Loib Gardens Ridgeview Rumuruti Laikipia County kilomita 13 kuma Rumuruti town kwa uhoro makiria hura thimu 0721902528 Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Kiririkano kia Luso Wanjiru Kamau kana wa Kamaro. Luso Wanjiru Kamau kana wa Kamaro akawa ngore 56 kung'ethera St. Francis of Assisi Catholic Church. Leo ni miaka 2 kuma riria wetirwo ni Mwathani ukahuruke. Niraririkanwo ni ciana ciaku tucucu na tucukuru twaku tuothe ugutura ngoro-ini citu mataro maku megutura matu-ini maitu wari gitugi kia mucii witu na nituracokeria Ngai ngatho ni mataro na matuko maria atuheire tuikare hamwe niguo gakorwo na mitha ya kiririkano gwake mucii Jumamothi mweri 5 mweri wa 4 na thaa 9 cia muthenya. Thie na mbere kuhuruka na thayo wa Mwathani ngoro-ini citu ugutura tene na tene. Nimukomenyithio giko kia Josephine Nyabra Kafiro kana Kabu ni mutumia wa Adro Kafiro Kamwitha wa Kabi Auto Spares ni nyina wa Chrysantas Kamwitha Kafiro na Jida na Mushori Kafiro ni mwari wa Simon Mushori Kahotu na Nancy wa Jiko Mushori ni mwari muthoni wa Ephantas Kamwitha Garega na Miri Gathoni Kamwitha ni mwari wa nyina na Beth Waja Jessica Hotu na Francis Kemere. Family na rata marasemania R&G Plaza kung'ethera Naivas Supermarket Leonard Gara na kwa Musiga Togoro Village. Mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kafati Jumamothi mweri 5 mweri wa 8 thaa 1 rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirire kwa mucii Gatogoro Village Mathio ya Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 rucini. Gĩthiage thayo Josephine Nyabra Kafiro kana Kabu. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Paul Mwai Kamada, principal wa Biti Secondary School Boni East Makueni, mwarimu wa tene Kirugo ya Girls na director Orion Academy Kagumo. Kwao ni Muganya Kagumo Kirinyaga.
mwana wa mutigeri Simon Kamada na Grace Wamina, muthuri wa Anastasia Jerry, maceranirwo na Ann Jane, Patrick na Benson, ithe wa Victoria Wamina na Alfred Kamada, cicirawe wa David Ibarabala, murumuthani wa mutigeri Nyamu na wa Muyo a Muragara. Family na arata maracemania gwake mucii Mugaya o muthenya thaa 10 hwaini kuhoya na kuhaririria mathiko. Mwiri ukarutwo ACK Mount Kenya Funeral Home Kirugoya Ijumaa mweri 4 mweri wa kanana thaa 2 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo mucii Mugaya Kagumo Kirinyaga. Thiega thayo Mwarimu Paul Mwai. Nimukumenyithio giko kia Amerika wa Geshike Magara wa Kagari Gakuyu, mwana wa atigeri Moses Karothui na Beth Githigo a Makoboki. Ni mutumia wa mutigeri Joseph Kimagara, ni nyina wa Peter Njuguna, Sarah Muringi, Beth Wanjiru, John Karothui, Mary Jerry, Esther Muthoni, Daniel Gatharia, Sivira Wambui, Elias Karaja, Samuel Kamau, Joyce Wangari na mutigeri wa Ruguru. Maceranirwo na Kamau, Rosemary, Lydia, Ruth Wageshi, John Karaja, Wageshi, Gathuri, Duati, Jerry, atigaire Karaja, Muthoni, Elias, Gathuri, Kamau, Wambui na Wangari. Andu maracemania gwake mucii Gakuyu kuhoya unduma na kuhaririria mathiko. Mwiri ukarutwo Githumu mochari wa gatano mweri mweri wa kanana thaa 3 rucini. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mucii Gakuyu Kagari location thaa 6 muthenya. Ukome thayo Mirka wa Geshike Magara wa Kagari Gakuyu. Nimukumenyithio giko kia Mwarimu Alice Wairimu Njenga kana Mrs. Mathenge wa Dodoli Center, mwari wa atigaire Francis Kirathe na Elishifa Jabi, mwari muthoni wa atigaire Mathenge Njogo na Esther Wambui. Maceranirwo na Mwarimu Flora Nyambura, Miri wa Gashi, Christopher Giathi, Mirka Duta, mutigaire wa Ngui na Jonathan Gitishe, mutumia wa Sami Njenga Mathenge, nyina wa Bernard Mathenge, Esther Wambui, Francis Kirathe na Monica Jabi, nyaciara wa Jane, Edward Winlows na Martin, shushu wa Natalie, Leo, Eddie, Ryan, Rihanna, Alvin, Lincoln na Locan. Kuracemania gwake mucii Dodoli Center. Mwiri ukarutwo PNN Naikuru mweri 4 mweri wa kanana thaa 2 rucini. Mahoya na mathiko marumirire mugunda-ini wake Sharagita Ward Olaimutia Scheme Nyandarua. Thiega thayo Mwarimu Alice Wairimu Njenga. Nimukumenyithio giko kia Mwarimu Paul Buthia Njau kionekanire mweri 26 mweri wa mugwanja. Mwana wa atigaire Emiliano Njau na Margareta Wanini, muru wa nyina na atigaire Tertullian Ng'ang'a, Joanina Duta, Joseph Macharia, Agnes Wanjiru, Philip Muiruri na Cecilia Jerry. Muthuri wa Mwendonire Laulecia Wanjiru na Miri Wambui. Ithe wa Jane Mary Jerry, Peter Jaraba, Salome Duta, Martin Murigi, Agnes Muthoni, James Mwangi, Robert Gushu, Philip Muiruri, Reverend Moses Ngugi wa Full Gospel Churches of Kenya, Liruta LCA na Samuel Ng'ang'a. Atiga tuguka tuingi kuracemania gwake mucii Kagira A na kwa muruwe Kabiria Liruta. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home wa gatano mweri 4 mweri wa kanana thaa 2 rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Kagira A Gaichanjiru. Ukome thayo Mwarimu Paul Buthia Njau.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Renard Ndegwa Mũtwarugi nĩ mwana wa atigaire Nelson Mũtwarugi na Lydia Nyagĩtuko aciranĩirwo na Deborah Rose na atigaire Godfrey Shimron Evelyn Batha Samuel Muthoni na Moses nĩ mũthuri wa Daina wa Ngari Ndegwa nĩ ithe wa Nancy wa Resedi School mũtigaire Nelson Wakabi John Ndegwa wa Karatina mũtigaire David Delito na Anne wa Ngui wa Keno nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Ihũrũrũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Funeral Home mũthenya wa gatano mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa PCA Ihũrũrũ thaa 5 rũcinĩ thutha hurũkio gwake mũciĩ Ihũrũrũ. Renard Ndegwa Mũtwarugi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩthira Koiga kana nyina wa George mũtumia wa Joseph Koiga wa Rũĩ nyina wa Esther Wanjirũ wa Njuakari Miriam Mũgũre George wa Rũĩ na ũmwe wa Irimũ Tabitha Njeri Samuel Kamau Rebecca Wanjikũ Michael Ndung'u Debra Muthoni na Beth wa Rũgũrũ maceranĩirwo na Derek Njeri Hana Wanjikũ Herina wa Irimũ Peter Mwangi Jeremia Njoroge Agnes Waithira Teresia Wanjirũ na mũtigaire Lucia Muthoni kũracemanio gwake Gathangari Village na Bruce Springs Hotel Njuakari na kwa mwarĩ wa Wanjirũ Kamũrũ thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ gũgakorwo na memorial mũthenya wa kana mweri 3 mweri wa kanana thinacara cia hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road Jumamothi mweri 5 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathangari Village kĩrĩa-inĩ Gatanga Murang'a County.